Onjoria aya maugĩte mendirie nduthi ciao cia betũrũ makĩgũra cia thitima na itanya rĩa kũhonokerio mbeca cia maguta ĩndĩ itiramatigĩria ona kĩ. Tumekuja kuona ni shida tupu. Hii pikipiki inafika mpaka mahali unapelekea watoto salamu badala ya mkate. Pikipiki pesa zinaishia kwa kulipa moto. Kibikibi itiratũteithia for now, nĩ hathara theri. Mũndũ no mũhuko aracoka ndagĩka yote, ona hakinya hakuhĩ nginya ũthiũ ũraria, to be sincere. Matũkũya mao marĩ atĩ makĩgũra nduthi ici matiendeirio mahiga na chanja ciamo, ũguo matũraga manyitĩtwo mĩgwate nĩ mũmenderia thengia ya gũkorwo makĩrĩha marũni. Walikuwa wametupromise chanja na saa hii ukienda pale unaongelezwa vibaya, wanaruka mtu. Sasa unaona afadhali urundie pikipiki yako ya petroli kuliko kuenda na hii ya stima, juu hii ya stima ni hasara tupu. Kile kitu wanaangalia sana sana, wanaangalia umelipa pikipiki namna gani na hii moto umelipa namna gani, lakini upande wako at the end of the day ukifanya mahesabu yako hakuna kitu umefanya nini, umeenda naye nyumbani. Boda boda power. Kĩrĩa kĩmararakĩte mũno nĩ atĩ itiragomania kilomita iria merĩirwo na ikahorio makuĩte athii. Matwĩrire kĩndũ kĩa mbere 100 kilomita, so icio matikinyĩtĩtie kũringana na twaririe nao. Walikuwa wanatuambia itaenda kilomita 100, saa hii unakuta inaenda kilomita 40. Hiyo moto umeuziwa na 300. Ukienda kwa barabara unakuta hakuna kitu umepata, ni hasara tupu. Rĩu macicoketie kũrĩ mwene makĩenda gũcokerio mbeca ciao. Niĩ ndĩramera rĩu rĩ, kũringana na ũrĩa niĩ mwanjĩra rĩ, niĩ nĩ ndaremanwo na ũrĩa twaiguanĩire na inyuĩ, na niĩ nduthi yakwa niĩ no mũkĩmĩoire. Nĩ mokire na makĩoya nduthi no makĩnjĩra gũtirĩ kĩ kana kĩ makũnjokeria. Watu ni ukora wanatufanyia wao kwa ofisi pale, hawaendi ground, sisi ndio tunaenda ground. Unapata hii pikipiki ni sienda tupu uko nayo. Afadhali hata mtu mwenye amekopa pikipiki ya mafuta pale, kwa sababu hii pikipiki hakuna faida mtu anapata, ni hasara tupu. Igeria rĩa gũkinyĩra mwendia wa nduthi ici rĩticiarĩte matunda. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.